Nĩ kĩũngano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe amemba na atongoria a kĩama kĩa DP kuma ituri itiganĩte cia bũrũri nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi. Joseph Munyao ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kwa makĩria ma mĩaka 30 nĩ anengerire Mũturi matamu ma ũtongoria wa kĩama kĩu arĩ kĩonereria nĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩ kĩama akorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident. You are the people who elected me as your party leader. National Delegate Conference. And if you did that, today you are going to allow me to move them from that position to hand over to JB. And I, from today, will become your party patron. Tutaenda kupiga kura ya Democratic Party. Hakuna kuungana na chama chochote, na tukamwita His Excellency our incoming president, 50 president of Republic of Kenya. Tukauliza yeye kama anakubaliana na hiyo mambo ambayo NEC National Executive walipitisha, na akaapa ya kusema atafanya. This election, the election of 9th of August this year, is not and has never been about me. Fellow Kenyans, this election is about you. It's about the future of this country. Mũturi nĩ ateanĩirie ũhotekeku o wothe wa kĩama kĩa DP gĩa gwĩkĩranĩra ngirimiti na ngwatanĩro ingĩ cia kĩũteti, akĩmenereria mĩũngano ĩtarĩ na muoroto ũmwe. Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ũrĩa uma gĩikaro-inĩ kĩu akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa kũgarũrĩra mĩtugo ya ũteti wa ngayũkano. It was stated, and I do this, I know very well, that political parties exist with the sole aim of capturing and or forming governments, either on their own or in collaboration or coalition with others. But ladies and gentlemen, even if you are to coalesce, you must be guided by the ideals which inform your coming together. Lugha yako ukitembea iwe lugha ya matumaini, a language of hope, a language of possibilities. Na najua DP, sidhani mko na candidate wa governor Nairobi. Mko nayo? Mko na candidate? Mko na candidate wa governor Nairobi? Ni mimi. Unajua walikuwa wananiita Super Senator Sakaja, tukasema tubadilishe S moja. Tubadilishe super ama tubadilishe senator? Ibadilishe senator ikuwe nini? Governor. We will work together, JB Muturi. Ayuthi kĩama-inĩ gĩkĩ makĩonekana gũkorwo na mwĩhoko mũnene na ũtongoria wa Mũturi, makiuga ena ũhoti wa kũrongoreria na kinyi wagi wa mawĩra, oho magĩteanĩria mĩbango ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ĩgimainie na ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Basi hadi mapresident tuangalie sifa zao pale nyumaye. We do not want a leader who is full of scandals. Mamwe ma marĩa Mũturi eranĩire wona acagũrwo ta mũtongoria wa bũrũri nĩ kũng'ethanĩra na ungumania, kũrũnga mĩtaratara ya motungata ma ũrigitani na oho kũnyitĩrĩra sekta ya ũrĩmi. The national government must lead with policies that address the issue of quality, affordable, and or free healthcare. Thutha wa kĩama kĩa DP gũkindĩra Justin Muturi nĩ akarũĩrĩra gĩturwa kĩa ũpresident na tigiti wa kĩama gĩkĩ, rĩu amemba nĩwe mehokeire gũtigĩrĩra atĩ nĩ akaiyũkia kura makĩria gũkĩra ang'ethanĩri ake Raila Odinga na William Ruto. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.